mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia amaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ibe kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ngathia hunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera.
nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndongoretio nĩ hinya wa Ngai na ndongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ hĩndĩ ndaingĩra live, ũguo ndũkarigwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, nĩ tondũ mathaa maya nĩmo Ngai witũ anyamũrĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩho nĩgetha tũteithie Ngai witũ, tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ, na tũnenehithie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, tũkinyie nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. Ĩyo yuma repeat, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tũkĩrĩ live, na nĩ wega nĩ tondũ ona gũkoma nĩ Ngai ũrekaga andũ magakoma. Kwaga toro kũrĩ o thĩna waku, na kuona toro kũrĩ kĩrathimo gĩakuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai angĩenda ũrwo nĩ toro, hakoragwo harĩ na wĩra ũrĩa arenda ũrute, na agĩtũma ũkome hakoragwo harĩ ũrĩa Ngai arenda nawe. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtĩĩa ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno ona ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wanjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mathaa maya wanjĩhokera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũbangaga wĩra waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, gũkorwo inyitĩrĩire wĩra waku na gũkorwo imenyereire kĩgongona gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe mawĩhia na mawaganu makwa. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya.
Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hotithia kũruta wĩra ũrĩa ũhete, na ndĩũrute na gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, ndahoya roho mũtheru wa ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe Ngai witũ, tũĩ nĩwe ũgũtũrĩithia na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa Jesu witũ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, no tũthiĩte wega na tũgakorwo tũkĩrĩrĩkĩrĩria, no nĩ ngwenda gũtiriha na Jeremia 46 mũraini wa 27 na 28, nĩgetha Ngai atwĩhokera tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 47, onokorwo hihi nĩ mathaa macio mangĩ, kana nĩ next week, kana no ihinda rĩrĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ atangĩtwĩhokera kũingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, kana chapter-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũrathomire ũhoro wa Jakubu, na tũraigua ũrĩa arerwo atige gwĩtigĩra nĩ Ngai, na atige kũinaina. Ũguo maũndũ no maingĩ marĩa mũndũ wa Ngai erekagĩrio nĩgetha etigĩre, maũru no maingĩ marĩa mũndũ erekagĩrio nĩgetha aguoyohio, na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kĩmakia thia. Andũ aingĩ makoragwo mahana scarecrow, andũ aingĩ makoragwo mahana Goliath, andũ aingĩ makoragwo marĩ a kũmakia Jakubu kana Mũisiraeli. No Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ, tũthirwo nĩ guoya, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ aratwĩra. Ũguo nĩguo Ngai witũ aratũruta tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Ũhoro wa andũ kũmaka nĩ mamakaga, no nĩ wĩrĩtwo menya ũmake. We nĩwe Ngai ararĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, agakwĩra menya ũmake. Ndũkae kũmakio nĩ ũndũ na ndũkae kũinainio nĩ maũndũ. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ na maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa Ngai endete, na makoraga andũ arĩa Ngai witũ athurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Mwathani amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ menyai mũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Menya ũmake, menya wĩtigĩre, menya ũrwo nĩ hinya, menya wage thayũ. Ndũkage thayũ na ndũkage gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra Jeremia 46 mũraini wa 27, no rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. No igua ũrĩa ũretwo wega, nĩ waigua ũrĩa ndĩretwo wega, atĩ no rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. No rĩrĩ we ndungata ya Mwathani, tiga gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ atĩrĩ,
wa Isiraeli menya omake, menya omakio ni undu. Bwana asifiwe sana. Ni undu ri ngakuhonokia ngurutite kundu kuraya. Uhoro ni twaritie na njira ndaihu. Ngai egukuhonokia kurutite irima iriku muno, irima riria wenjeirwo ni thu. Ngai egukuhonokia akurutite mutaro-ini mwarie muno, mutaro uria wenjeirwo ni thu. Ati ngakuhonokia ngurutite kundu kuraya. Twahoya kuhonokio rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Twahoya kuhonokio ndagika-ini ino na ithaa riri. Ngai itikira guturuta gikuini kiria tuikitio thiini wakio. Ngai itikira guturuta kioho-ini kiria tuohetwo thiini wakio. Ngai itikira gutuohora minyororo-ini iria tuohetwo nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai itikira gutunyita guoko ni tondu we witagwo Ngai. Ngai itikira gutuhonokia ona turutite bururi wi kuraihu. Ngai itikira gutuhonokia ona turutite kundu kuraya. Ngai witikire gutuhonokia uturute moko-ini ma thu citu, uturute moko-ini maria mari amuku na itu. Ngai witikire gutuhonokia moko-ini ma andu aria ageri ngero. Ngai itikira kuhonokia athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, umahonokie mirimu-ini, umahonokie mathina-ini. Itikira gutuhonokia mirimu-ini Ngai. Itikira gututigithukania na mirimu yothe. Itikira gututigithukania na mathina mothe ma mwiri. Itikira we Ngai wa iguru. Itikira gutuhonokia kuri ugwati wa mithemba yothe. Ngai tuhonokie kuri mitino yothe. Ngai tuhonokie kuri maundu mothe, ni tondu witagwo Ngai. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Mwathani Ngai witu aroturirikana. Mwathani Ngai witu arotuhotanira. Ni ihinda ria Ngai kuhonokia Muisiraeli. Ni ihinda ria Ngai kuhonokia na gukuhonokia. Na Ngai ni aratumenyithia ona no tuhonokio turutitwo kundu kuraya. No urutwo nduma-ini nene itari ta ya gikuo. No urutwo mathina-ini maingi. No urutwo cioho-ini cia mithemba yothe, tondu ni Ngai urahonokania. Ngai niwe ugukugitira. Ngai niwe ugukuhe security, na Ngai ndahoya uhe security ya iguru muno. Ngai ndahoya uhe kigongona giki security ya iguru muno. Ngai ndahoya uhe athuri aya na atumia security ya iguru muno. Ngai utuhe security wira-ini waku. Ngai utuhe security tukiumagara na tukihunduka. Utuhonokie ugwati-ini wa mithemba o yothe. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri tha. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hinya. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hoti. Mwathani arogocwo. Ngai igwirira ngoro ino yakwa tha. Igwirira meciria maya makwa tha. Igwirira mwiri uyu wakwa tha. Gutira makania uri andu ibangite. No Ngai lekereria ugitiri waku. Gutira makania uri andamathia ibangite. No we wi Ngai ukugitira andu ake, na we Ngai uguturuwirira maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire gutorio ni nduma. Ndigwitikira gutorio ni nduma. Ndigwitikira gutorio ni thu. Ndigwitikira gutorio ni arata. Ndigwitikira gutorio ni aria mathingatanaga na ithuĩ o makano-ini maitu. Ndigwitikira.
hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku, no torania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndugetĩkĩre kũhatĩrĩrĩka meciria. Kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ Ngai. Jakubu ararĩrio nĩ Ngai atige gwĩtigĩra na atige kũmaka. Atĩ nĩ ũndũ rĩ, ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ngai aroiga nĩ ekũhonokia andutĩte kũndũ kũraya. Gũtiramakania kũrĩa ndigĩtwo na thutha. Tate Ngai nĩ ekũhonokia andutĩte kũndũ kũraya. Ngai nĩ egũkũhonokia kũrutĩte kũndũ kũraya. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Hallelujah. Ona ruo rũciaro rwaku rume bũrũri ũrĩa rwarindũrĩirwo. Jakubu nĩ akahũndũka na aikare ahoreire na agacĩire, na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmũguoyohia. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũkũguoyohia we Mũisiraeli ũyũ. Thĩ yothe gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ nĩ gũkũguoyohia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũnyite guoko, arĩ we Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Arĩ we Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũkũguoyohia. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo tondũ nĩ guoyohetio. Mĩoyo nĩ yarĩirio, mĩoyo nĩ ĩrĩtwo, mĩoyo nĩ iguĩte na nĩ yonete. Nĩ tũgerithĩirie mĩoyo-inĩ ya Ngai, ya andũ a Ngai kũndũ kũritũ, no Ngai ndekera. Nĩ ngerithĩirie andũ a Ngai kũndũ kwĩruo, we nĩ ũgerithĩirie andũ a Ngai kũndũ kwĩruo. Ngai nĩ atũrekere. Nĩ ngerithĩirie andũ a Ngai kũndũ kwĩ njukũ, kũndũ kwĩ rũmena na kũndũ kwĩ rũthũũro. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhotanĩre mũno. Ngai arotũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ no rĩrĩ we Jakubu, ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ atĩrĩ, we Isiraeli, menya ũmake. Nĩ ũndũ rĩ, ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Ona ruo rũciaro rwaku rume bũrũri ũrĩa rwarindũrĩirwo. Jakubu nĩ akahũndũka na aikare ahoreire na agacĩire, na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmũguoyohia. Ugai ameni. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aroreka wega wake ũmũigane. Ngai witũ aroreka ũtugi wake ũmũigane. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 28. Jeremia 46 nĩgetha tũmĩtirihe wega, tondũ ira nĩ tũrateng'eririo nĩ internet ĩrarengekirio rĩmwe. Ngĩthiĩ kwaria maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngĩthiĩ kwaria ũhoro wa mweri 6 December. Ndinakorwo ndĩratigirwo njĩkĩte ũũ. Internet ĩragwa na ĩragwa, na ĩracoka ĩrokĩra. Nĩ kũrĩ na roho wĩ rĩera-inĩ wa ũiru. Nĩ kũrĩ na roho wa rĩera-inĩ wa ndamathia. Nĩ tũbatiĩ nĩ tuokĩrwo na tũkahoyagĩra mĩtambo ĩno na tũkamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na kũrĩa ĩngĩoherwo na kũrĩa ĩngĩhingĩrwo, tũgathatia moko ma andũ arĩa marĩ na hinya wa kũmĩhoria, tondũ nĩ Ngai ĩratungata. Tũkahoera nginya internet ndĩkore, tondũ tigũkorwo ĩkoretwo ĩtarĩ na thayũ, ĩna thayũ. Ti rĩrĩa ĩrathogagwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nyingĩ mũno.
Bwana asifiwe sana. Ni wega na wokira o uguo hoyagira macini yaku kana ukahoera icembe rĩaku rĩa wĩra, ukahoera nginya kamera ici, ukahoera macini ici, na tugetikia kwina hinya wa Ngai ũgwĩkĩka na kwina wĩra wa Ngai ũkũrutĩka. Bwana asifiwe sana. Ndirathiĩte kũmwĩra tuharĩrĩrie mũno ũhoro wa mahoya ma mweri 6 December. Tugĩe na ũhoro wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩre Ngai nĩ thengio na tũregane ariũ na arĩ ithe witũ na mĩbango ĩrĩa Ndamathi bangĩte igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Twĩtie thayũ bũrũri-inĩ witũ, twĩtie gĩkeno bũrũri-inĩ witũ, twĩtie thayũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũkũgĩa na nĩ ũkuoneka. Ndiretĩkia nĩ gũkũgĩa na thayũ mũingĩ, nĩ gũkũgĩa na gĩkeno kĩingĩ, na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana wĩra-inĩ ũrĩa atũhete. Ngai witũ arotũririkana mĩbango-inĩ ĩrĩa atũbangĩire. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo tũratũngana nawe kũrĩa mweri 6 tũgĩe na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, twaranĩrie. Na wahota tondũ ciana ciaku nĩ ihingĩte thukuru, ũkanacio. Tũma mũirĩtu waku, tũma mwanake waku, tũma ciana cia ciana ciaku, ariũ na arĩ ithe witũ, ũkai tũthaithane, ũkai tũhoe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai ũrĩa we, ũkai tũthaithe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai aromũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũhoya. Ndiramũringĩrĩria mũno ngamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhoya, na nĩ ihinda rĩa kũhoera ngoro yaku, nĩ ihinda rĩa kũhoera meciria maku, nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri, nĩ ihinda rĩa kũhoera kĩgongona kĩa Ngai, tondũ ũru wĩ bũrũri-inĩ ona kĩgongona gĩtirĩ na thayũ. Njatũkano ingĩoneka igongona-inĩ ona bũrũri-inĩ watũkanaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Kanitha-inĩ gũtarĩ thayũ na gũtarĩ gĩkeno, ona bũrũri ndũkoragwo na thayũ na ndũkoragwo na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩwe ũraitithia thakame wĩ mũtungatĩri, no ndũĩ na ndũramenya, tondũ nĩwe ũrehete mbĩtĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩwe ũrehete njatũkano kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo rĩrĩa kũrarĩrwo, rĩrĩa bũrũri ũroigĩrĩrio, ũrĩ ũmwe wa arĩa maracangĩria gũkorwo bũrũri ũkiugĩrĩrio, Ngai nĩ atũririkane mũno na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũteithie na amuohore mweri 6 nĩgetha tũtũngane na tũgĩe na mũcemanio wa mahoya, tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tũgĩe na ihinda rĩa kwambararia Ngai na tũmwĩre nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Laini ya 28 ĩroiga atĩrĩrĩ, nawe we Jakubu ndungata yakwa, Jehova egũkwĩra atĩrĩ, wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ wĩtigĩre. Ũyũ wĩ haha rũgongo nĩ guoya wa andũ, no haha harerwo guoya wa gĩkeno. Wĩtigĩre mũno na wĩnyihie mũno, hau ngwĩciria nĩ ũkũnyita. Wĩtigĩre mũno na wĩnyihie mũno, tondũ Jehova egũkũ, tondũ Jehova hamwe na ithuĩ, tondũ Jehova nĩ aratũthikĩrĩria. Wĩtigĩre mũno na wĩnyihie mũno, tondũ Jehova Ngai nĩ atwendete. Wĩtigĩre mũno tondũ Jehova hamwe nawe Jakubu. Bwana asifiwe sana. Egũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩtigĩre. Nĩkĩ? Tondũ Jehova arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie, ndamũingata, ndĩcininũkie biũ. Ngai twehererie ndũrĩrĩ, Ngai twehererie ndũrĩrĩ iria ingĩgiria tũtungate Ngai, twehererie ikundi iria ingĩgiria tũgũtungate, twehererie ndũrĩrĩ iria 7 Mwathani wehereirie Isiraeli o kahora kahora, tũingatĩre ndũrĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, cininũkie biũ Mwathani, tondũ nĩwe weheragia ndũrĩrĩ. Atĩ nowe ndigakũnina biũ. Ũguo ũcio nĩ mũgambo mũnene mũno wa Jehova Ngai. Isiraeli niĩ ndigakũnina biũ. Na ona ndatua gũkũherithia Isiraeli, ngakũherithia niĩ na kĩhoto. Ona ndatua gũkũherithia, ngakũherithia na kĩhoto, tondũ Isiraeli nĩ ngwendete.
ndiri hindi ngoiga ndwihitie we muisiraeli uyu tondu mandiko ni matwiraga na ni hoigua ngicokera maingi tungiuga tutire na mehia ari na ithe witu ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu ati nowe ndigakunina biu niki tondu wa ngoro yakwa gukwenda we Jakubu ndigakunina biu na ndatu gukuherithia Isiraeli ngakuherithia nie na kihoto tondu ndingigutua ta utahititie ndingigutua ta utahititie Isiraeli ndingigutua ta wikitio maundu mega moiki no ririkana we wa ruciaro rwakwa rwamure ati ni undu ninganina nduriri ciothe cia kundu guothe kuria ndamutwarithirie ndamuikata ningathengia uru wothe na ninganinukia nduriri ciothe nowe ndigakunina biu uyu ni mwihitwa kuma kanwa-ini ka Ngai akigerera rurimi-ini rwa mundu gwitwo Jeremiah ati nowe ndigakunina biu uguo Ngai ndukunina biu ritwa riaku rirotugira uguo kuri urandwarithiria ni uwi Mwathani kuri uragereria andu aku ni uwi uguo ndukwaga kuherithia na kihoto Mwathani ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa ndukaherithie kigongona ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa ndukaherithie kirindi giki ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa nie herithia ri nie na kihoto herithia ri nie na kihoto amu ni menyete nduri hindi ungindua ndihititie nduri hindi ungitua ndihititie nduri hindi ungindua ndihititie ati nawe Jakubu ndungata yakwa Jehova egukwira atiri menya witigire ni gukorwo ndi hamwe nawe uguo Ngai uri hamwe nanie ona wathe-ini wakwa ona ururu-ini wakwa ona ruo-ini rwakwa urio hamwe nanie no kanjira menye nditigire ni gukorwo wi hamwe nanie ni ndagucokeria ngatho Mulungu uri tha ni ndakunenehia muno Ngai mwene uhoti ni ndakena ni kumenya wi hamwe nanie ni ndakena ni kumenya wi hamwe na athuri aya ni ndakena ni kumenya wi hamwe na atumia aya na nakena iritu ona ciana nyinyi ni ndakena ni kumenya wi hamwe na andu aku ni ndakena ni kumenya wi Ngai wa thayu wi Ngai ukoretwo ari hamwe nani wajira rucini ruru ni ukunina nduriri ciothe cia kundu guothe kuria tutwarithiirie kundu guothe kuria tutwarithiirie meigua-ini yothe ria utumite turange ni uguturuwirira ni ukuhonia ironda citu Ngai ni thengio ni ukuhonia meciria maitu maria mahagaigite ni ukuhonia ngoro citu iria ititikanitie maundu Ngai witu ni thengio ati ni ukuninukia nduriri biu niguo woiga no ni ndi Muisiraeli ndukunina biu ni ndi mundu waku ndukunina biu no riri nduri hindi ugutua ndiehitie nduri hindi ugutua ndire mwaganu nduri hindi ugutua ndire muru no ni wandigiria handu hakunjira ndukuninukia biu uguo hena ihinda ria kwambararia Ngai hena ihinda ria kugoca Ngai hena ihinda ria gutugiria Ngai itari na marakara ngoro ona itari na meciria mathuku ona itari no ndurajoha to gukorwo wa noho ukaremwo ni kwambararia Ngai to gukorwo wa noho ukaremwo ni kugoca Ngai uria we to gukorwo wa noho ukaremwo ni gwitigira Ngai uria ubatie ni gwitigira Ngai no muthenya wo muthi Jehova aroiga ndakuninite biu no ndegugutua ati wi mundu mwega Ngai uyu tuiguagira tha ni athie na mbere na gutuiguirira tha Ngai uyu tuhotanagira ni athie na mbere na gutuhotanira Ngai uyu twaranaga na ithuĩ ni athie na mbere na gutwarana na ithuĩ Ngai twakuhoya rucini ruru turugamite na kiugo giaku thiini wa Jeremia 46 raini ya 27 na ya 28 watwira tutige gwitigira wi hamwe na ithuĩ ndaguthaitha muno angikorwo ri hamwe nani ni ndagwitigira Ngai wa iguru thambia there no reke njitikirike giti-ini gĩa thamaki
ndikwĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndikwĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma andũ, nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, nderirĩria kũgwa gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ tondũ nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri, nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri. Ngai ngitĩra rũcinĩ rũrũ na ũmenyerere, menyerera athuri aya, menyerera atumia aya, menyerera anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa gũtũmenyerera. Tũmenyerere Mwathani, tũmenyerere Ngai wa ma, tũmenyerere Ngai ũrĩ kĩhoto, Ngai ũrĩ ũhoti, tũmenyerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũmenyerere we Ngai wĩkaga maũndũ manene, tũmenyerere we Ngai wambararagia andũ aku, tũmenyerere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tũmenyerere we Ngai wĩgocithagia, tũmenyerere we Ngai wĩkaga maũndũ ma ũhoti, tũmenyerere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, ũrwo tĩo na ũrwo kumio, ũrwo gocwo na ũrwo neneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ngai tũrũwĩrĩre, Ngai tũhotanĩre. Nĩ watwĩra wĩ hamwe na ithuĩ, watwĩra nĩ ũgũtwehereria ndũrĩrĩ, nĩ ũgũtwehereria mĩtego yothe ya Saitani, nĩ ũgũtwehereria ithukĩ ciothe iria irĩ njĩra-inĩ, tondũ wĩtagwo Ngai. Ti-itherũ ũhoti waku nĩ mũingĩ, ti-itherũ hinya waku nĩ mũingĩ, ti-itherũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũtũũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtũũraga ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wanjĩra ndũkũnina biũ, ndũkwaga kũherithia na kĩhoto, ti-itherũ kĩhoto nĩ kĩrabatarania. Ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ tha, ndakũgoca mũno mwene ũhoti, we ũroiga ndũrĩ hingo ngĩndua atĩ ndihĩtĩtie, ti-itherũ ndĩ mũndũ mwĩhia maitho-inĩ maku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩ ehia maitho-inĩ maku, ona niĩ ndĩ mwĩhia maitho-inĩ maku. Ndũngĩtũtua theru, ndũngĩtũtua thingu, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũteithie na ĩkũgocithie, theria meciria maitũ Mũrungu ũrĩ thayũ, theria meciria maitũ Mũrungu ũrĩ hinya, theria mĩkĩre itũ ya maũndũ Mwathani, harũrũkia hinya wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti-itherũ tũngiuga tũtirĩ ehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene gĩkeno, we wohagĩra andũ arĩa wombire na moko maku, twahoya kuoherwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. We ũririkanaga andũ aku ũkamaingatĩra ndũrĩrĩ, tũingatĩre ruo, twehererie thĩna nĩ tondũ wa ũhoti waku. Tũthikĩre marima mothe marĩa twenjeirwo nĩ thũ, mĩtego yothe tũigĩirwo tũtegũrĩre. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndakwambararia mũno, ndagũtũũgĩria mũno, ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ gĩkeno. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndagwĩtia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndakũhoya gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ũgitĩre kĩgongona gĩaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hingũra njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria kiugo gĩaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria kĩgongona gĩaku gĩkĩ wamũrĩte na ũkagũra na thakame, gĩkĩ kĩonekete nguraro-inĩ cia mbarĩ ya Jusufu. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene riri, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene thayũ, we Ngai ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ndakũinamĩrĩra mũno, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũratwĩrire kĩrĩ mĩtwe-inĩ ya ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩroneka gĩikarĩire mĩtwe-inĩ ya ciũmbe ici, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti-itherũ we wĩ mũnene, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ gĩtheru, we wĩ mũnene, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Ũrwo tĩo na ũrwo kumio, we mwene riri, we mwene gĩkeno. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakũgoca.
Ndakwambararia we otari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ndaguthaitha witikire Ngai gukorwo ri hamwe na ithuĩ, itikira gukorwo ri hamwe naniĩ, itikira kundongoria na kunyita guoko Mwathani, itikira kundongoria mũrĩithi ũrĩ tha, itikira kundongoria riwe. Ndanatongorio nĩ athuri, ndanatongorio nĩ atumia ngagwa irima, no wandongoria Mwathani ndiĩgwa irima. Ndanatongorio nĩ kĩrĩndĩ ngagwa irima, ndanatongorio nĩ andũ ndanoima andũ thutha ngagwa irima. No niwe ndehokera rũgendo rwakwa Ngai, niwe ndehokera ũtungata wakwa Mwathani, niwe ndehokera ũrĩithi wakwa, niwe ndehokera ũthĩnjĩri wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩanehokerwo moko ma andũ, gwakorwo nĩ ũhinga mũtheri, nĩ wara mũtheri, nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Niwe ndehokera ũtongorie kĩgongona gĩkĩ Ngai, niwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera ũtungata ũyũ, niwe ndehokera ũtungata ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩndagũtũgĩria. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ woguo watũma tũrĩkĩrĩrie wega ibuku rĩa Jeremia 46. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 47, itikira gukorwo ri Ngai witũ. Itikira gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndakũhoya mũno ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Irio cia kũrĩa nĩwe ũheanaga, nguo cia kwĩhumba nĩwe ũheanaga. Wahota kwĩhoka andũ magũtiganĩrie werũ-inĩ. Wahota kwĩhoka andũ magũtiganĩrie ngurumo-inĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ we ndũgarũrũkaga, we ndũcenjagia, we ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwambararia mũno. Itikira tugũtwarana hamwe na ithuĩ, itikira tugũtwarana hamwe naniĩ. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, gĩtirĩ moko-inĩ ma nyũmba ya baba kana maitũ, kĩ moko-inĩ maku Ngai, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma family fulani, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, nĩkĩriragĩrio nĩ andũ nĩgetha makĩharaganie magĩtambure, no kĩ moko-inĩ maku, kĩ moko-inĩ maku Jesu. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Ũyũ nĩ ũrutani waku, ũyũ nĩ ũũgĩ waku, ũyũ nĩ ũmenyo waku, ũyũ nĩ ũtungata waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ rĩtwa watũheire, nĩ rĩtwa waheire Theophilus Church. Moko-inĩ maku Mwathani, ndĩrĩ moko-inĩ mohinga, ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ a ũiru, ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ a rũthũũro, no moko-inĩ maku. Ndakwambararia nĩ tondũ wayo, niwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera wĩra ũyũ Mwathani, ũrute hamwe na ithuĩ. Tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera, tuonie wĩra ũrĩa tũkũruta, tuonie ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ thĩnjĩri ũyũ wanohwo no ndũngĩoheka, wanathinĩkanio no ndũngĩthinĩkanĩka, wanarumwo ndũngĩrumĩka, wanorotwo ndũngĩoroteka. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai, wanageria kũninwo no ndũngĩninĩka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti-itherũ ndũndiganĩirie, ti-itherũ wĩ hamwe naniĩ, ũguo kiugo gĩaku kĩroiga. Wĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩ hamwe na andũ aku. Ndakũhoya mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, ndakũhoya mũno Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, eheria ihenya rĩrĩ, eheria macindano maya, Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno, ndakũgoca, ndagũkumia, ndakwĩhokera wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Macindano wanyonetie ihinda ithiangu, no ngĩgũtĩĩa na ngĩgũkumia, tondũ ũguũragio ũndũ ũrĩa ũroneka, ũguũragio ũndũ ũrĩa ũrekĩka, ũguũragio ũndũ ũrĩa mũhithe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ithuothe twĩ moko-inĩ maku na tũrĩ andũ aku Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana, we ũragio kĩũria na ũgacokia, we wambararagia andũ arĩa ũkwenda Ngai. Kĩgongona kĩama nĩharaganĩtie ũru wothe, nĩharaganĩtie mbũkĩrĩra ciothe, nĩharaganĩtie na tũkagarara roho wothe wa ũiru,
roho wothe wa ruthuro roho wothe wa rumena Jehova roho wothe wa kuirwo na kuhuthio na kunyararwo ritwa riaku rirotugira ni wega ni tondu ni ugite thiini wa mandiko-ini maku matheru mundu uri ugitagira mundu hinya ni mundu wa nyumba ya mundu kiumbe ti theru kiugo giaku ni kihingaga kiugo giaku ni tukionagira kiugo giaku ni tukiiguagira kiugo giaku ni tugitaukagwo na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen.
amurathime muno muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na Ngai witu amurwirire muno na mukigie na wikendi ina kirathimo kia Ngai, na wikendi ina hinya wa Ngai, na mugie na thayu wa Ngai uri hinya na Ngai uri hoti, na njuge nigenetio ni kiumia kiu uguo twarikia kurikiriria wega, na twarikiriria wega ibuku ria Jeremia 46. Uguo Ngai riria gutwitikiria ni tukwambiriria Jeremia 47 na tugithie na mbere nayo, na ndukae kumiira wone ta inyinyi kana ta inene muno. Ni kiugo kia Ngai uri hoti na gitiragwo kana gikanyararo niguo ndakwirire. Gutiri chapter kana scripture iragwo ona iria nyinyi muno kana ona iria nene muno. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Ngwenda kuga mugie na hinya, mugie na utorania wa Ngai, na ndamutigithukania na ndiru cia mithemba yothe, ndamutigithukania na mikosi yothe, ndetigithukania na ndiru cia mithemba yothe na mikosi ya mithemba yothe, ndetigithukania na mitino yothe ya barabara, ndetigithukania na uru wothe wa saitani, ndagutigithukania na bara ciothe, na ndakwendithiria ihinda ria Ngai uria we. Ngai akorwo arekete wagirirwo ni mathaa, Ngai areke ukorwo wagirirwo ni ndagika, na ukorwo wagirirwo ni muthenya. Mwathani Ngai witu amurathime. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani, na tondu Ngai witu ni atuteithia na ni atuhotithia kurikiriria Jeremia 46. Ngumunogoci imucokerere, ritwa ria Ngai witu ria barare, ritwa ria Ngai witu rinenehe muno. Ti wendi wa saitani gukorwo tugithoma kiugo giki na gukorwo tukirikia chapter eno tukaingira eno ingi. Nikio rona kiugo kia Ngai kihititwo uguo, na nikio rona maundu marituhite uguo, no na nie matua maria nduite ni matua mega na marumu, tondu ndire mundu ngwitigira o Ngai. Ndire mundu ona umwe ngoinamirira o Ngai uri utacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo. Giki kirinde ni kia baba. Ici ni ndungata cia baba. Aya ni ariu na ari aithe witu, aria matangigera wira wa Ngai ngero, aria matangiunuha wira wa Ngai, aria matangithukia kanitha wa Ngai. Haha hatire Saulu. Andu aya othe ni agarurire maritwa magetwo Paulo. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutuhotithia kurikia Jeremia 46, na ni wamenya ni rugendo ona ruo tuthiete, na ni rugendo tunyitite, na ni turaingirire ibuku-ini ringi o inene ta riri ria Jeremia, na ni thiini wa Ezekiel 1, na ri tutirakirikirie chapter 1. Ndamuthaitha itikirai tuhoyanire na tuhoere kigongona giki, na muhoere John Githiru, na uhoyo kigwetaga na ritwa togwi kundu ngithii kuhoera wagweta ritwa riakwa, ndukaheo handu hoithie ringi. Ni kuri kundu ritwa riruraga, no uthamaki-ini wa Ngai ni riuikaine wega, uthamaki-ini wa utugi wa Ngai ni rigwetekaga wega. Ciumbe inya iria imuoyo ni iriui, athuri aria 28 ni mariui, iguru uthamaki wa Ngai ni riui ritwa riri. Uguo ona thingirurirwo ni ritwa riri, iguru ritingirurirwo ni ritwa riri. Ngai amurathime na mwike wega. Thayu no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui, no nene wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyui. Tunyitanagira nawe thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tukoragwo twi live mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini, na live iria ingi ciothe ciikagirwo kuria kanitha-ini ni mundu gwitwo Ibra, niwe tunyitanagira nake, na mundu gwitwo Jose Gateru. Ni manyitiriire wira wa Ngai wega, na Ngai aririkane ciana ciao, aririkane atumia ao, na aririkane wira wa moko mao, na aria angi othe turutaga wira nao mena ngoro theru na meciria matheru. Ngai amambararie na meke maundu mega. Andu aria matari uhinga wira-ini, Ngai ni amambararagia. Andu aria matari muku wira-ini, mishara yao ni nyitaga moko. Mwathani arogocwo. Ungina mushara waku te kunyita moko, ukamenya wina gathina wira-ini ucio uraruta. Wira uria uraruta kambuni ira urarutira wira ndirumagwo, ndiorotagwo, anene matirumagwo, matiorotagwo, tondu no ciage guguteithia. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Uguo Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ungikorwo wi hau na wina sadaka ungenda kuruta wi mwitikirie, namba citu cia thimu cie hau, namba ciakwa cia thimu cie hau, na account ya kanitha iri ho,
nĩ kũrĩ arĩa magĩkoragwo nayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũnyitĩrĩre, ũngĩarĩrio nĩ Ngai kũnyitĩrĩra gĩthirĩ wa nding'ũri arute wĩra wa Ngai mũnyitĩrĩre, ndũrĩ mũndũ ũgũkũria na ndũrĩ mũndũ ũgũkũgiria. He hĩndĩ ĩgũkinya twagage matangatho maya matĩrĩrĩ, rutai sadaka, rutai gĩcunjĩ gĩa 10, ona rĩu no nginyu na ũigua ũguo no nyite. Ũkanyitagwo nĩ Ngai agagwatha ũkerehe na magũrũ, ũkanyitagwo nĩ Ngai agagũtũma nawe ũgathĩka. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrahoya Ngai mũno akinyanĩrie mahinda macio harĩ inyuĩ, nĩ tondũ mũrĩ athĩki na nĩ mũiguaga mũgambo wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ, ũguo ũngĩũka Njatha-inĩ na ũke tene nĩ ũkũngora, na ndĩrĩ ona wĩra ũngĩ ũrĩa Ngai witũ akĩhete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa gũgwĩtwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, ona gũtuĩka kũratuĩkire ciro nĩ nyingĩ, mũtikamake, we nĩwe gũcagũra ciro yaku, gĩcagũrĩre. Niĩ nĩ ndohora, Bwana asifiwe sana, ndohora no ndinarathima. Kĩgongona kĩrĩa ndathimĩte gĩkorwo gĩ Shilo nĩ Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Kĩu kĩngĩ gĩtirĩ na kĩrathimo na ndingĩtigĩra kiuga ũguo. Shilo itikoragwo irĩ igĩrĩ, mbunge itikoragwo irĩ igĩrĩ, senate itikoragwo irĩ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Shilo itũ Njatha-inĩ, Ngai witũ amĩrathime na amĩke wega, na tondũ nĩteng'eranagio nayo Ngai amĩhithe mũno na Ngai amĩke wega, no ciana cia gĩthirĩ na itikĩũragio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.